Good, ũgĩthiĩ na mbere na kwĩrorera Inoro rũcinĩ. Rĩrĩ nĩ ithaa rĩa kerĩ rĩa tabarĩra ĩno ya Inoro rũcinĩ, na nĩ tũgũkwĩrĩte ndereti ĩrĩa tũgũkorwo twĩ nayo nĩ ya mathĩna ma gĩthomo kana mathĩna marĩa marĩ cukuru-inĩ citũ, mathĩna marĩa moimanĩte na ũnyihu wa arutani, mbeca gũcererwo, o ũndũ ũmwe na mũtaratara mwerũ wa gĩthomo. Kamau wa Kang'ethe ndangĩaria ndeto cia gĩthomo ũtekũmũteithĩrĩria na ciũria na mawoni kũhetũkĩra 22488, na itarĩ na mũndũ ũkoretwo ndeto-inĩ ya gĩthomo, mũteteri wa gĩthomo, mũndũ wendete gĩthomo, mũndũ wendete arutani, na mũndũ ũkoragwo mũhari-inĩ wa mbere kũrũĩrĩra mwana na kũrũĩrĩra mwarimũ. Twĩna mũthuri ũgwĩtwo Ndung'u wa Wangenye. Ndung'u wa Wangenye oimĩte o kũrĩa Laikipia. Ngwĩciria aumire Laikipia ta thaa 8 cia ũtukũ nĩgetha akorwo Nairobi thinacara cia rũcinĩ, na okĩte nĩgetha twarĩrĩrie maũndũ maya ma mathĩna marĩa marĩ thukuru-inĩ citũ, thukuru cia secondary o ũndũ ũmwe na thukuru cia primary. Bwana Ndung'u, geithĩka na karibu sana. Mũno bwana Kamau. Ngwĩre gatene. Ũrĩa ũkwĩ wega? Nĩ kwega, niĩ no ndĩrahang'a, no ndĩrarutĩra arutani wĩra. Rĩu umire Laikipia thaa cigana? Nĩgetha ũkinye Nairobi tene rĩ, no umire thaa 9. Tondũ nyumaga Nyahururu, tondũ njikaraga Nyahururu. Rĩu nĩgetha ũgagĩkorwo wĩ Nairobi tene, kwĩragwo mũroki tene nake ainũkaga tene. Na kũgũrũ karĩa keragwo gatihana kega. Rĩu niĩ ndĩhingũragĩra tene. Ndaragia gĩcogoo kũgũrũ gĩa kũgari, ngũkĩra ngethamba. Ma ũcio ti ũndũ wa kawaida, thengiũ mũno. Gũkĩra tene ũgetĩkĩra gũte toro waku. Riski o yothe ya thabarĩ, no woka Inoro nĩgetha ũheane ũhoro, thengiũ mũno. Nĩguo Kamau. Ũrĩ ũmwe wa andũ arĩa twahũrĩra thimũ oyaga, gũtũmĩra SMS nĩ ũtũcokagĩria. Wĩ mũndũ mwega na ndũgũ nĩ makinya, ndũgũ nĩ makinya, na tondũ tũrĩ ndũgũ na Inoro na Royal Media Services rĩ, na nĩgetha tũgatungatĩra andũ aitũ, tondũ waheo wĩra ruta, tondũ ona ũrĩa ũgakua tũkauga kaburi karĩa nĩ ka mũndũ ũrĩa watetagĩra andũ, kaburi karĩa wanga warĩ mũici no tũkaugaga nĩ ka mũici. Wĩra ũrĩa ũraruta ũgagũbuata kinya mbĩrĩra-inĩ. He mũndũ mwe wanjĩraga atĩrĩrĩ, ũngĩheo wĩra wa kũhata rĩ, ta hataga handũ hagathera ta metha ĩno rĩ, ta thambagia handũ hakahana metha ĩno rĩ, rĩrĩa ũtagakorwo kuo andũ nĩ makoigaga atĩrĩrĩ, Kamau korwo ekuo, korwo ekuo metha ĩno nĩ kũng'ara ĩngĩra ng'ara. Gĩko gĩkĩ mũrona gũtingĩrĩ nakĩo. Rĩu kwĩna ũnyihu wa arutani thukuru-inĩ, na nĩ thukuru ciothe. Nĩguo. Ũndũ ũcio mũrawoya atĩa mũrĩ ta KUPPET? Nĩ ma Kamau, kwĩna ũnyihu wa arutani mathukuru mothe, na ũnyihu ũyũ nĩ kuongerereka ona ũrongererekire, tondũ ũngĩrora hau kabere rĩmwe tũronaga ta ũtarĩ mũnene mũno, tondũ tarĩu ũngĩrora macukuru mothe ma secondary kũrakoragwo na shortage ya kĩndũ arimũ 57 kana 60 hau ũguo. No nĩ ũkũririkana president nĩ arokire na agenda njerũ ya kuga 100% transition, ciana iria ciothe cieka KCPE cithiĩ secondary. Rĩu macukuru, na nĩ wega mũno nĩgetha mwana o mwana one opportunity ya gũthoma. Rĩu macukuru makĩhũrĩrĩrio ciana, kũhũrĩrĩrio ciana.